Karibuni sana eroreri athingira wa Ndura TV, Bamase TV na Chemi Media TV na aria angi othe tunyitanagira nao thiini wa tabarira ici na ni ndie wa guthie na mbere na kumathakirira kia uthamaki wa Ngai. Mahinda macio mangi tukoretwo kuo ni mahinda turari na inyue turari kuria gundu gwitwo UK thiini wa kigongona kiria gitagwo The Stonehenge. Turacoka turauma kuu turathi kundu gwitwo Vatican na turacoka turauma Vatican turacoka turoka kundu gwitwo France. Na riu turi guku kigongona-ini gia The Synagogue niko turi riu twerekeire kundu kungi gwitwo kirima gia Kirinyaga. But itanathie ri ni ndeciria tuonane kana ni ndakorererwo ni muthuri wi haha ni mumui tuna corona inyue ringi etagwo Munjiro wa bari ya Gura Kariuki muthuri Munjiro thayo tutiregaine twega twari haha na nikwamba gucunga muhira tugithe turiukaga no ni ndahengecekire nundu wa thabari cia guthi UK no ruto ni ndacoka tumakire mari ni tugucoka tuje guthi live tondu hekirira ndenda muthuri uyu aturute tondu kiu ni ndioi na ndi mwiraga kiria njui ni njui na kiria indo itoi ndioi na kiria itoi ndiaragia ndekaga mundu uria ui kwaria arie na tungihota gutaukura kumenya uguo ni tukuhota kugia na utauku wa kumenya kigongona kia Ngai ni marungo o mundu heka mugunda gake ahetwo kuri mundu hetwo kamugunda ga gitunguru kuri muhetwo kamugunda ga kuhanda nyeni kuri mundu hetwo kamugunda ga kuhanda kibebe na kuri mundu hetwo kamugunda ga kurima ga kuhanda kahurura ugi combine indo icio ciothe ni cia kuhe mukimo niguo combination dio nigetha ugagicomoka kamukimo tukaria uguo o mundu andu mutikarwe utigatuike ati we anga niwe mwene kirima we tu mwene kirima we niwe mwene gitui o mundu ari itanya riake ari handu hake na o mundu areka maundu kuringana na uria Ngai aramwatha maundu maya mothe na tugikari tutiikaga ni undu wa kumenya twikaga ni undu wa gukorwo haria Ngai arenda tukorwo turi o mundu ni gituge gio thamaki-ini na nyumba ndirugamaga itari na riri na ituge gituge kimwe gitingirugambia nyumba na ituge ici ciothe itiarengirwo kuma muteini umwe acha ciarengirwo kuma mite tofauti kuri kiraihu kuri na kuri bito no ciothe ri iroka itume nigetha tugie na ki tugacoka tukarikiria na nyeki tugacoka tukomba na ndoro ringiroka ringa ningi gugacoka gukarehwo indo ciake na mathaga no o mundu ewira tondu muthingire wa ndoro ri ucio tuwe mutemi wa miti ndatuwe mugiti ndatuwe uri huthira indo ici ciri indo ici ta njiriga gukuona uri okuria Ngeretha ni tutia no kana gudu ndakwirite ukatuge na show ni ndaiguire ndi office yakwa ngirwa atiriri no ndu ciru no njikirite guoya riu piu ndukurikana before gutaririe rugo ya ndekire ri ndukurikana ndathirukio kuna iro ugiita mai ni ngwenda kumenya kwenjera horo cio hari undu kunjiraga igongona riu wekaga ri ni igongona riri ibuku-ini ria Ezekieli 5 tathoma Ezekieli 5 ri igongona riri ya guita mai twari before saba before ya saba ni ndareheirwo mai ni riri thina bena kuhumburia getha gutariria gwathire nie ngaririo na mugambo ngerwo atiri thie ciothe cia Mount Kenya ndahie mai njoketherie Nairobi nie kirira kiu ndikioi wanyita kirira kia mai ndikioi kirira gia gutheria njui cia Nairobi ndikioi ona njui icio ndicioi riu gwiciria ngiuria cirikeri atatu haha atiriri no uyu horo wa kina maundu ma mai wanja guturehera ri na mugurathi atia no mario Biblia-ini ni ngimera ni ndimoi Biblia-ini njui mundu gwitwo Elisha riria oire cumbi agikia ki mai-ini na riria ikirie kamuti akiruta ithanwa mai-ini makiria ma hau ri na nuhu kuni Ngai kunina ki makiria ma hau ndioi riu magikiamba tige ngigwa nderwo atiriri thie njui-ini ici ciothe ndahie mai njoketherie Nairobi tondu ni kurendwo kuge na witiki munene muno wa thakame na magongona maingi muno marutike nie ngikararia on Sunday before saba yukeri Sunday ori ona ngithio rore live-ini yakwa twari na live
mundu aumite Karatina mwarimu agioka okire thaini ria thaa 8 akirugama haria director witũ nĩ gũtwĩkĩrĩra hau akĩrũgama haria mbere akĩnjĩra atĩrĩ ndĩna kĩndũ ndĩrenda kuga ngĩmũria uga akĩnjĩra niĩ rĩ ndoka gũkũhe ũhoro maũndũ marĩa marenda gwĩkĩka Nairobi mũno na nĩ gũgũitĩka thakame na Ngai anengerire maĩ maya anjĩrĩthie ndahe maĩ rũĩ rwa Thũtĩ rũĩ rwa Ngagura na Sagana ngũrehere ũthi ũtherie tondũ we nowe Ngai ahete rũtha rũu thĩinĩ wa thĩ ng'ima nigetha ũrĩkie wĩra ũcio wake wĩra ũcio ngĩririkana nĩ ndĩrerĩtwo niĩ maĩ macio ndiamahũthĩrire nĩ ndamoire na ngĩmaigĩrĩra haha kĩgongona-inĩ ndiamahũthĩrire ndarurumirie ngari ũtukũ ũcio the same night the same day ngĩthiĩ ngĩoya mũndũ wĩho kũrĩa njũĩ icio ciothe cirĩ tũgĩthiĩ gwakĩire tũgĩtahia maĩ macio ũngĩakorire na mĩtũngi gũkũ na mĩtũngi ngĩta kanitha na andũ a kanitha ngĩmagayanĩria o mũndũ ngĩmera inyuĩ mũgũthiĩ makanitha-inĩ mothe inyuĩ mũgũthiĩ roundabout-inĩ mothe inyuĩ mũgũthiĩ Uhuru Park inyuĩ mũgũthiĩ barabara-inĩ na inyuĩ mũgũthiĩ nyamũ-inĩ cia thirikari ciothe tũkĩhurunja maĩ tũgĩita maĩ tũgĩcoka tũgĩcemania haha Ngai agĩtwĩra nĩ mwathĩka rĩu nĩ mwarĩkia wĩra ũrĩa niĩ rĩu rĩ gũita maĩ rĩ kũgĩra maĩ rĩ niĩ ndiũĩ gĩtũmi no roho rĩ roho o mũndũ nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ o mũndũ nĩ arĩ wĩra wake ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai tondũ ũngĩthoma haha ũrikĩre wega rĩ wĩrĩtwo wathondeketwo nginya thĩ 5 ũthamaki ũyũ wa Ngai ũthamaki ũyũ thĩ 5 mbwo nĩ waharĩrĩirio na Jesũ nĩ he mũtumia wa mũkorete akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndĩna ciana igĩrĩ no ũcihe handũ ũthamaki-inĩ ũrĩkũ ũyũ akĩmera bana ũyũ rĩ arĩa makaruta wĩra ũthamaki-inĩ ũcio already nĩ mekĩte atĩa nĩ maharĩrĩirio na rĩu mũndũ nĩ arĩ harĩa huhi coro akuga mũthamaki nĩ aroka na harĩ rĩu mũthamaki nake nĩ aroka kũruta wĩra rĩu wĩra ũcio ahetwo na gĩtũmi kĩa gũita maĩ tondũ mũthĩ nĩ ngeragia gũcaria rĩ rĩrĩa tũkwaragia harĩa kando rĩ nĩ wahutiria kaũndũ ndamaka maĩ ũrĩa ndekire iria cirĩkia nĩ wonire kaniu no hota kũndarĩria nĩ ngwenda tũthome haha rĩrĩ mũndũ wonire ngĩita maĩ akiuga akĩrigwo nĩkĩ rĩngĩ aragũrũkire rĩu rĩ tũkwanjĩrĩria rĩrĩ Revelation 16 the bows of God's anger the bow kĩhũri kĩa marakara ma Ngai then I heard a loud voice speaking from the temple to the 7 angels. Iyo ni ibuku rĩrĩkũ? Ndajĩria Revelation 16. Revelation 16. Ona kona ke Ezekiel no ekĩte atĩa? Ezekiel 5. Go and pour out the 7 bowls of God's anger on the earth. Go and pour the 7 bowls of God's anger. Tondũ Ngai ena tekera vasio hakenda. Revelation 16 atĩ thiĩ wĩite mathũgũta ma Ngai thĩinĩ wa thĩ tondũ nĩ arakarĩte nĩo na maũndũ marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa thĩ rĩ nĩ marĩ hinda yamo harĩa magathirĩra na tondũ rĩu nĩ acunguza ta ũrĩa ekĩte hĩndĩ ya Sodom okire akiuga ndĩrenda gũka kwĩmenyera atĩ kana ũguo riboti ĩyo ndĩrerwo nĩguo gwĩkagwo rĩ nĩguo kũrĩ rĩu naguo nĩ tũkinyĩte handũ nĩ ugĩte Revelation nĩ ũndũ ũcio nĩ ũgekĩka na the first angel went and poured out his bowl on the earth. Terrible and painful sores appeared on those who had the mark of the beast and of those who had worshipped his image. Kuria mena mark of the beast na arĩa magakorwo mainamĩrĩire mũhianano nĩ rĩrĩ Ngai ena maũndũ make nayo beast nayo ĩna maũndũ mayo ĩkofetie kuma kwa Ngai ina muthenya wayo ina igongona rĩayo ina thabatũ ciayo ina magongona mao nĩ image ya kũrĩa na ĩgathondeka image ya agacoka goka harĩa andũ Ngai akamagaya akamatwara mwena wake rĩu nĩkĩo ũiguaga twĩna conflict hena andũ a thabatũ na harĩ andũ ake Sunday tondũ mũndũ harĩ mwena ũrĩa tũgayanĩtio nĩ beast ũrĩa tũbangĩtwo nĩ beast ketũike ikũrũke then the second angel poured out his bow. The second angel poured out his bow on the sea. The waters became like the blood of a dead
person, and every living creature in the sea died. Then the third angel poured out his bow on the rivers and the springs of waters, and they turned into blood. Toru mathuguta maya mundu ucio wekeka ri riu ni mahubanio maguka na ni guguitika kake thakame. I heard the angel in charge of the water say, the judgment you have made are just, O Holy One, you who are and who were. They poured out the blood of God's people and of the prophets, and so they have given them blood to drink. They are getting what they deserved. Gwita kwa mai maya ni marehe judgment kuri aria moragite andu a Ngai na maria mena image cia beast. Uguo basically ni Ngai ahutherire activate judgment yo tondu nawe woka waita woya mai waita wa maruta ruwi-ini na woka ekenjika ikuruke. Then I heard a voice from the altar saying, Lord God Almighty, true and just, indeed are your judgment. Then the fourth angel poured out his bow on the sun, and it was allowed to burn people with its fury. They were burned by the fierce heat, and they cursed the name of God, who has authority over the plagues, but they would not turn from. Then the fifth angel poured out his bow on the throne of the beast. On the throne of the beast. Throne ya beast ri he haria beast yathanagira na haria magongona mayo mari. Ni tundu ni ragitawara thi ngima riu ne ono Ngai ena gite giake gi uthamaki nayo beast nayo ina gite ni image is copy and paste arika unda ingirutia hadini ri niguonete ku ndirakuonire kuria UK kwina thingira na kwina temple nao ni mathondekete ina pillars. Ngai athondeka temple ha mathire magithondeka ya these are the image tondu na makioya thingira witu magitwara ku tondu thingira uyu uramanisha ni oya ugongoni wa andu a Ngai atwara ugongoni ni wake nigetha a copy paste na ni kuo ru arathira thingi. Wow. Tondu hau ri andikitwo atiriri the altar that rules the world. Na ho verse 10 rauga atiriri, then the fifth angel poured out his bow on the throne of the beast. Darkness fell over the beast kingdom, and the people beat their tongues because of their pain. Nona the aita in the on the beast kingdom. Athiita riu magongona madonire kugika kuria ri iri riu ni andu aya uranina hinya tondu wathi magongona-ini mao na wamarutĩtie ku guku tondu guku wamba waita guku ndaita kuria kwa Freemason makanitha-ini barabara-ini temple-ini ciao parliament nginya parliament tondu kuu ni kuo riu kiria structure ciao cia kugavani iri riu wacirutia guku waciumaga nginya ku riu ni kuinamania uthamaki wao. Ndarikia wira guku ndirero ingira gataru no waruta wira guku hahorero the first the second ni acti ureka tondu riu hino ureka guku ri iyo ina vasi yayo hari ni ngine wathi gwikira ku kuria ina vasi nayo acti ingi nayo ureka ni episode ingi iyo ni episode ingi oya kunina ke obist ino. Wow. Riu ndakuona kuria ri ngirigwo atiriri mundu uyu ri kigongona kia mugikuyu na indo cia gongoni cia mugikuyu ireka atia kuria na ndire ndaigua thiini wa thi mundu ungi urari uhoro wa maundu macio no ndigetha maundu maya mara-ini ri tondu ruko nduri mugikuyu na ndui ugikuyu na ndui thingira wa ugikuyu ona wathi waona ndungiamenyire niki kiu tondu nui ndambite gutwaro kuria athuri a kigongona haria mathingira ngitwaro kuria tapatia wahinya na mundu gwitwo na kihiko githi ngikora mathingira muko maria machaka uguo ni preparation nigetha wambe observe wone nyambe hurirwo mbica ĩyo ya thingira wone uria kurekeka guku tondu ndiratwarwo UK nigetha wone thingira
Ndakiona nginya ni wakomera. Ndagikoma ndarwa. No uguo ri, no uguo ranyita indo iria ri, ni uthamaki witu uracoka. No ni gucokia riu. Ni you are receiving back to your hand. Tondu mutumia ucio ndamurire negera indo. Riu ti undu ucio, riu ti uthamaki ucio urakirimu back. Na ni wathii haria na haria pira-ini na ndio kana wanyitire pira icio iria irugamite ri niguo pira cia temple na cikoragwo irugamite iria twathomaga ibuku-ini ria Ezekiel na yuga horo wa uria kirima kina mithia mingi na nginya temple haria ri Ezekiel 43 ora ko hena kahinda no tuhutie ni hanene tukurutia utie tu hanini hau hamigwe hamisho kiria kiu pira icio nigetha na ni urona nginya arrangement cia cio ri ni ndonire nginya riua kuria haria ritonyagira kuma east na haria naho no guo ndakwirira riua rimako east riria ndonire uri ureka kuria ngirigwa atiriri undu uyu niki uratwarana na no yo wewe ukirima-ini na twatigana na kahinda kaigana nini muno riu niguo ndarigagwo kaĩ woĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ ũrĩa kũrĩ niĩ ndiũĩ na kaĩ ũramenya kũrĩa kũngĩ ũrĩa kũrĩ kĩgongona kĩu gĩretwo Stonehenge rĩ niĩ ndikĩũĩ Nanyita ni ndakinya airport niguo ndaiguire na mugambo ngĩria atiriri urathi kundu guretwo Stonehenge aria mangukite kungira kiwanja ni ondorie ni muwe Stonehenge niki kiu makinjira riu ri Stonehenge kwi mahiga makoragwo na guku kimuria kuma ha guthii hau ri ni tada mathaa maigana makia ni 2.5 hours kimuria no tuthie makinja kuhe rugano hinguragia kuhe rugano tukwenda guthii muthenya ungi mathaa ni mathiru muno ngimwira aca ndaigua atiriri na mugambo ndikathi toro itathiete hau ndigathie toro itathiete hau tondu ndathie toro ni gutukanirio na kigongona giki na ni gikuninga riu ni wambe uthie urikie wira ujuke ndege ndauma ndege-ini ri ndauma Jahithiro ri wauma uthie na kiuma riu na nja ya kiwanja ri na mbura ngiona ni ho urathie mbura ndambire guthie ngimira atiriri cari handu tungirugamia ngari handu hothe harugamagio ngari hetagwo hena shoulder on ni hario ngirugamia ngari wambe wike maundu maria ureka riu ngimera kindu turugamia ngari twarugamia ngari ri niguo twekire atia ngiruta iratu ciakwa ngiruta rogithi ngikinyanga tiri ngiruma tiri ciwaririe ngiwira tiri ni ndoka bururi uyu ndukangirie weka uria ndatumwo njuke njike uguo niguo ndaiguire ni muthuri wanjaragiria ndukangirie uria ndakatia mission yaku uri ucio ngikira mondo ndinaguo haha ngikira mondo ngithie riu tukirumia ngari kurikia guo kuhoyo guo kuingira ngari-ini mbura ya guthanire ya ngari wagiriria gutwarithia ngari ikaremererwo guthie ni uria na mbura ikarite mieri 8 itari aura ni ndonire nginya njeki iria yonanagia au ni nyobo piu mbura ikiringana igithie gitutwara nginya kuo twakinya kuo ri tukiingira gate-ini mbura igikia ndutura cigithie mbere itu ndutura igire cia white cigithie mbere itu cirombokanie na igũngũ gutwarana kumutongoria ni undu uria ndioneire mwari ngithie we hatwathire twa cukari tugicemana mundu etagwo papa tukiuma nake ariu tugithie haria hakurihira tukirwo no nginya murihe kuingira kiriha twari haria twaumiriire uguo ri mama ndingira nimo kwamba kuona haha ngingira wa muthuri niguo uramba gukora ukiingira kuu nigetha uthi kigongona kiria ri kindu kia mbere kuona ni ringira magocetete ati no nginya uone ni tondu niguo agongoni tiho makiri nigetha ugongonwo nigetha uthigithie nigetha ucoke uthie kikiria kuria riu kwire thigira atiriri tutikwamba kuingira haha twambe tuthie mahiga-ini tugigithingirana tunginya twambe turute igongona ai before kundu guku no kuhingirana kundu guku ni uria ndakwira no kuhitane tondu riu ruona tondu ndina andu ni nĩ nyumĩte mahoya-inĩ ndĩna andũ nginya itaretĩkia kana kũrĩa maraire mbwe ngĩamba ngĩmera nĩ tũthiĩ nĩgetha tũthiĩ kĩwanja hau mahiga-inĩ marĩ ngĩmatwara kando ngĩamba ngĩmarutĩra igongona rĩa kũmatheria ngĩamba ngĩmatheria aya mwĩnao aya twĩnao ũtarangĩmenya kana nĩ thũ bado nĩgetha rĩu ũrĩa ũrathiĩ gwĩka ndigatorio tondu wa mbere ndarĩkia kũmenya nĩkĩ gĩatũma Ngai ndamenyeire rĩu hau
kire gatuma Ngai andu are ku no wona thingira waku wona thingira na ngimenya mahiga connect ro rimwe hau niho ndamenyire mission yakwa ya UK ndiki ngigithia hau mahiga-ini twakinya hau ri ni tugiririirio kuingira ukirora ihiga riu ri riakitwo loud alafu haha ri hena hakumirira riu ino ri ko ni undu ironeka wega ri ino ni Vatican ri Rome ri yakitwo design iriku iyo uguo sako haria na ni ho kari kanyumba karia aumagira haria iguru riu ari haria iguru ndarakiona andu matikiiyuire ha na hari kipira gikoragwo ha ndika urona haria kipira kihanditwo na ni mani hari kipira na guko ni kuri na pira riu iyo na niguo riri naguo niguo director ni mugwikira haha hau riu ri kuri ndiragorire ku nikore center no na pira eno kode twina mbicio ya ndiraria horo wa pira eno no riu Vatican ri ikoragwo iri gicako alafu ha uguka ni gathokore pira eno na nginya kuria kiria iho Mount Kenya kuria kwa Beast Vatican kuria guku America itagwo ki White House ma president moka gwikirwo atiri riu twathire kurutwo igongo ona ho ni hari pira iriku na gicako kiriku no riu Vatican akoragwo ari haha kanyumba haria umaga na riu kuria Kirinyaga riu haha niho piki iri ithatu iri Batiani riu nigetha kinyamu giki nakio giga Batiani riu pira eno itagwo ate mamitaga munara he kaundu itagwo riu ino ni copy ya Vatican ni gwe hano Vatican ihano woka Kirinyaga naho ri tondu riu ri thira drone umio ri iriuma ate imo ni gukopi ituguthi na drone na paste riu ri riri higa riri riu nona ndake kucariria riri handu hega mahurite gikigima giki ni giki kirakuo ni higa rigitwaro tenda kurora riri ni mana na mathingira ni mumaya maitu mekwao riu ri ni hau okay nwanyita tanyita ngwene riu ihiga nirio riri riri haria ria njamba nirio riri na haha niho ranjira Vatican nayo yao riri haria gatagati riu reke ngwene gathirike haha kigokona giki gikontrolagwo ni riua na mweri na njata nikio gikontrolaga mweri riua na njata reke ngwene ndona kamundu kanyamu gakekirite haha tigone mweri ugicomoka haha ucio what ucio riu ni amurika riu ni uramurika kiria riu ni anja kumurika handu hariku tempo yao tempo ni anja kumurikwo haha niwona riu igoka uguo igathie ka disappear ugicoka wona riu ici ni ng'ondu ire haha nicio ciaruta igongona ririku ndigacoka riua nirio riri niriacemuka gatagati-ini ga tempo iriku exactly gatagati-ini o ta uria kuria kirima gia Kirinyaga riua ricoka riambagiriragia hau gatagati rikambata rigathie yani nginya muturi wao ni oi ni arakudipictira kigongona giki uria kihiana na reason ya kigongona na riku Geretha ndagito marutite haha Mount Kenya riu uri niguo ndirakwira atiri Beast and its image ni tondu ni makofetie image ciao kuma magatwara mahuthirite image ya iria itu mathingira maitu indo cia magongona maitu magathi magathondeka ciao nigetha mathondeke replica ya ungai makweherie umaini waku nigetha magutonyie magongona-ini mao riu makanina ungai thiini wa thi magathondeka ungai wao na magongona mao riu tuguthomaga riri Ezekiel 43 then the man took me to the gate that faced east the man took me to the gate that faced east riu tabotige mugikuyu ri akathingira na kiria giake ri ni irigaga ruirigo rutagicuthiririe haha
Ruirigo ni ruo ruru. Ruru na gate. Iramurika ku. Mathingira. Na nikuo ona haha kiria haha itagwo mukurwa-ini wa Nyagathanga. Ungithi mukurwa-ini wa Nyagathanga ri he mathingira ma Kitoha. Hau. Murango uroretio ku kirima. Riu murango uyu ha thingira uyu uroretio kirima. Ati nigetha muthuri uyu akiuma guku ri arauma arorete kirima. Toko na mathingira maria nao mwakorire haha mirango yothe iroretio kirima east. Iroretio east. Haria riua ritonyagira ri thiini wa mahiga maya iracini ni east na makakwandikira hau thi. Ndonire hanyoretwo na niho ndarinkire na haria ngirigwo atiriri hau uria tondu ithiro tutiagikite turi kirima-ini tiguo twarakiaragiria iriua riumaga east ni wagithiite kuria regetha ndiathiite kuu tutioi na ugithio gikora kuria naguo niguo uguo niguo kuhia. And the angel saw coming from the east the dazzling light of the presence of the Lord of Israel. God's voice sounded like the roar of the sea and the earth shone with the dazzling light. Dazzling light ni dawa ni mukaku Gabriel twathomete. Ni uronania ati rumite mwena ucio wa east. The vision was like the one I had seen when God came to destroy Jerusalem and the one I saw by the river Cherab. Then I threw myself. The dazzling light appeared, passed through the east gate and they went into the temple. From east gate to the temple. East gate yeno. Ena koende kai. Unaona East gate re. Unaona overio wario into the temple. Dika ni muguzu. East gate ni weno. Na riua riu rirathire riingirite gwiciria ni tugwikira ati ha twenda tu kuonania riri the image iria maundu maria mothe twina thingira guku twina kigongona gitu guku na replica yakio ri nayo ikuria exactly with the same riu takiririkana riri athungu ya mrodi ndaramia na ari angi mokire mageka research nigetha mathi mageka kindu gitagwo Berlin conference mokire makiuga kundu guku ri kwina andu mena ngai na ni hongerera nginya Biblia ni yarĩtie horo a Maasai man na ndeho rĩrĩ nginya pira iria ciretwo piki iria citu iretwo Batiani ciretanio na mukafi na mukafi Lenana Batiani na Lenana na harĩ wenge itaririkanaga ore nĩyo ceremony ngũjia no tũkũmĩmenya rĩu nĩwona matũmĩte mũndũ oke gũkũ eke investigation ethe rũrĩrĩ rũrũ na kĩgongona kĩao na gongoni ũrĩa kũnjĩra atĩrĩrĩ Bible nĩ kĩrĩra gitu no gĩgacenjio actors na marĩtwa ni tugukinya hau nigetha riri nigetha riu nigetha tuheane uria iranyitana nigetha dauti yehute nigetha wone no ritwa riracenjio no actor ri na activity rirathi na mbere ni the same. The Lord Spirit no tukinye hau horo wa kiria gi tukinya hau nigetha tuthie riri ha kigongona giki gya Ugikuyu giki kiri kuria nigetha wone riri ndenda riu tuhutanie na Ugikuyu ri nigetha kigongona giki gitu kiri haha twiragwo niho Gikuyu ikaraga ri gitagwo mukuru-ini wa Nyagathanga ri kirira kiu no kokio uria nigetha okire hau gate ndio ni ati okire kuringana uria nje hakari botendaga Gikuyu ni oiro mwene nyaga akihaicio kiri nyaga iguru no guka gwake ni ndioi riu kwiragwo atiriri erirwo ni Ngai ikuruke nginyo haria ariona ki mukurwe wa Nyagathanga haria kuona ake kigongona hau
na acoke nake athiĩ nginya harĩa ariona mũkũrwe nĩ mũtwe mũkũrwe na mũgumo rĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩ sacred trees ũguo mũtĩ wĩtagwo mũkũrwe na noguo mũgumo rĩu ĩyo nĩ symbolizaga rĩrĩ na nĩ harĩ mũkũyũ rĩu ĩyo nĩ sacred trees nĩ mĩtĩ ĩtatũ Gĩkũyũ-inĩ mũgumo mũkũrwe na mũkũyũ rĩu nginya harĩa egũthiĩ one mũkũrwe ake kĩgongona acoke ehere athiĩ ake handũ ha gũikara na ehere hau athiĩ acarie handũ hake rĩu harĩa arĩikaraga rĩu ũcio nĩ Ũgĩkũyũ ũrĩa tũĩ ũrĩa okire kũringana na tũheagwo nĩ agu nginya ũrĩa okire mũkũrwe-inĩ wake wa Nyagathanga rĩu rĩ tũhutie nake Iburahĩmu hanini tondũ tũhutie Iburahĩmu no harĩa ona gũtuĩka nĩ ndarũga rĩ harĩ ndakũrĩte harĩ Ark of the Covenant harĩ the Holy Mountain na the Kingdom of God the Kingdom of God rĩ nĩ physical spiritual kĩndũ physical spiritual gĩgũkũ thĩ harĩ kĩrĩma physical spiritual harĩ ithandũkũ rĩa marũa physical spiritual rĩu ithandũkũ rĩa marũa narĩo rĩ rĩatuonagia kũrĩa kĩrĩma kĩrĩ ĩtũ nĩrĩo maragĩthiĩ narĩo ũtukũ na mũthenya nĩgetha monanie direction tuona kĩrĩma rĩ nakĩo gĩgatuonia atĩrĩrĩ ũthamaki wa Ngai kũrĩ ũrĩ kĩrĩma nĩkĩo gĩgũtwaraga kũrĩ ũthamaki tondũ nĩkĩo tũrerwo kuma it's north far north nĩkuo the city of the great king ũraheo reference kuma kĩrĩma-inĩ ũkĩra far north nĩkuo the city of the great king na o kĩrĩma gĩkĩ rĩ nĩkĩo kĩratuonia agongoni kũrĩa marĩtwo marerwo nao mathiũrũrũkĩirie kĩrĩma-inĩ gĩkĩ ndigaro tũranyitana rĩu ithandũkũ rĩrĩ rĩ narĩo nĩrĩo arehe element ĩngĩ harĩ arĩa marĩ narĩo arĩa mararĩkua ithandũkũ rĩrĩkũ nĩgetha rĩrĩkie mission ya ũthamaki tũkerwo rĩtongoragio nĩ mbarĩ ya Juda na mbũtũ ĩkĩo nĩgetha mathiĩ makiriĩte arĩa nao mararĩkua nĩ Alawii agongoni rĩu nĩo mararĩkua no defense rĩ na kĩ ĩna Juda mbarĩ ya Juda na thigari ciao na kĩ na nĩ Wambũi rĩu twĩna mĩhĩrĩga ĩyo na mĩhĩrĩga yothe ĩna ithandũkũ rĩrĩ rĩ tũrerwo nĩ ciana ciao nĩ ciana cia Jakubu nake Jakubu rĩ ithe nũ nĩ mũndũ gwĩtwo Iburahĩmu nĩ Isaka magaguka one nĩ Iburahĩmu rĩu nĩkĩo ndĩrenda tũrukie harĩ arĩ ithe nĩgetha nyũmba ĩno yakĩke ĩrĩke tume harĩa yanjĩrĩirie tũthiĩte nginya tũmenye tũkwanjĩrĩria na Genesis 12 Ũgĩkũyũ nĩ twerwo atĩrĩrĩ Ngai nĩ era Gĩkũyũ sorry uthiĩ nginya harĩa ũrĩona kĩ wake kĩ wake thingira hau wake kĩgongona Genesis 12 God called Abraham the Lord said to Abraham leave your country your relatives and your father's home and go to a land that I am going to show you ko tu ya rethurira nĩ akũmuonia harĩa arenda aikare I will give you many descendants and they will become great nations I will bless you and make your name famous so that you will be a blessing I will bless those who bless you but I will curse those who curse you and through you I will bless all nations rĩu nginya arĩkũ nginya mena image othe rĩu maharaganio nĩ ũyũ nĩwe aroka nginya ũthamaki ũriuma harĩwe nĩgetha amaharaga no igua athurwo arĩ gũkũ thĩ aciarĩrwo gũkũ thĩ na aya angĩ marĩ o gũkũ thĩ na ũthamaki wao no Ngai nĩ amũthura we nĩwe ndĩrenda kũruta wĩra naguo nawe umagare tũthiĩ na mbere When Abraham was 75 years old, he started out from Haran, as the Lord had told him to do. And Lot went with him. Abraham took his wife, Sarai, his nephew, Lot, and all the wealth, and all the slaves they had acquired in Haran. And they started out for the land of Canaan when they arrived in for the land of Canaan. When they arrived in Canaan, Abraham traveled through the land until he came to the sacred tree of Moriah.
to the sacred tree of Moria. Tondu riu ni Ngai uramwira tondu niamwira ni ngukua ni ngukuonia riu koguo nginya haria urithi ukore ki muti sacred timete yothe timete yothe kuri muti na ithui haria gikundi twerwo atiriri erirwo athie nginya haria ariona ki ariona mukurwe aya nituthira mbere sacred tree of the holy place of Shechem. At that time, the Canaanites were still living in the land. The Lord appeared to Abraham and said to him, this is the country that I am going to give to your descendant. Ni akinya hau mukurwe-ini kana the sacred tree amira guku ni riu ni koguo ni ya identity ya kuria Abraham araheo ni muti ucio sacred na ni akinya na niona muti ni guoyo nero guku riu ni kuguo Ngai riu ni wa mumirire kwa njiaro ciaku ciaku. Then Abraham built an altar there to the Lord who had appeared to him. Then Abraham built an altar haha muti-ini uyu mukurwe-ini agiaka kigongona nake Ngai akimumirira akimwira uyu niguo riri mundu uria ndirahe ki ndirakuhe na we na ena miaka igana 75 wa ndire aragia ki ndiragia mwana no riu hana ni turi na rwimbo tuinaga gikuyu nioirwo ni mwene nyaga akihaicio kiri nyaga iguru riu uguo arutirwo haha mukurwe-ini nio riu ekire nyaga iguru riu ni hwarerirwo uthie nona bururi uyu wothe urona niguo ndirahe ki niguo ndenda gukuhe no ndirenda riri uthie nginya haria uriona ki muti sacred hau no ndirenda wake kigongona uguo kigongona kia mugikuyu kiha riu kigongona kia mugikuyu ri as per giki twiragwo ri twiragwo giakirwa mukurwe-ini wa Nyagathanga na niho tuthia tukerwo ha niho kiumo kiao kia mugikuyu cia gikuyu na mugi na niho gikuyu werirwo nginya haria urithi wone ki wone mukurwe acoke riri after that he moved on south to the hill countryside of the city of Bethel and set up his camp between Bethel on the west and Ai on the east. There also he built an altar and worshipped the Lord there. Riu ni itoka raha athie kihandaga riu o haria wathie ugaka hindi haria wakinya ri ukahanda ukahanda kigongona nigetha riri nigetha riu mambi anyitane na Ngai tondu niho mbegu ya Ngai irendwo iki atia yume riu twauma haha ri ndagugithie nigetha aheo erwo ciana ciake ningi niganyitwo migwate miaka magana maigana mana na hindi ona ndari aragia mwana no ni ni amaka ciana ciaku ri ni ikanyitwo migwate miaka magana mana riu ri tume haha turuge tuthie hari Jakubu hau ha miaka magana mana ni tuguthoma nigetha riri na hoke Jakubu tuone uria kurathi Genesis 28. Jacob left Beersheba and Genesis 28 verse 10. Jacob left Beersheba and started towards Haran. Tondu nake nierwo ni uria matikire na Esau na Esau ni marahitania nao na Jakubu. Riu Jakubu nake ndakirwo aume nake ota Abraham athie nigetha nginya kuria tondu Ngai nake athura Jakubu nikio he rugano rwi ha rugoro rwa Esau ndatigana na ruo. At the sunset he came to a holy place and camped there. He lay down to sleep, resting his head on a stone. He dreamed that he saw a stairway reaching from earth to heaven with angels going up and coming down on it. And there was the Lord standing beside him. Riu nio haria akoma ri onire ngathi yumite thi igathio matu-ini na riu ni amarambata ni araika marambata kuma thi makikerukaga makiamba magathie kuria ti matu-ini ni kuria temple no ni gukire matu indu akionire ni matigiukaga matu ni matigiukaga magikunĩka kĩrĩma nĩ wonire wambata matu nĩ marathi magakunĩka. And there
with the angels going up and coming down on it. And there was the Lord standing beside him. I am the Lord, the God of Abraham and Isaac. No igone aberia riu ni Ngai arariria Jacob. Aramwira nie riu ni Ngai wao wa Ibrahimu na wa Isaka. I'll give to you and to your descendants this land on which you are lying. Haho komete na niho wona kigongona ni ngukuhe na he nginya ruka rwaku ha na niho kigongona kiri na Ibrahimu nake nderirwo athie o hari ariona ki hari ariona muti nake akirwo ciana ciake ake kigongona na akirwo we na ciana ciake ni cikuheo mugunda uriku mugunda ucio ni kuonio ronio kuria ciana ciake ikaheo Jakubu nake ni erwo atiriri haha ukomete ri niho kigongona kiri una ni mwana wao uguo hau ri hau Jacob ari noho ithe ari na niho ciana ciake riu niho nigetha tuhote gu connect ciana cia Abrahamu na cia Jakubu kuria maikaraga nikuo kigongona kia Ngai kiri riu twatrace tumenye thiini wa thi uria ungihota gu trace ciana cia Ngai kana ciana cia Ibrahimu kuria iri tondu haria iri niho kigongona kiri. Wow. Ndio wajita haria iri niho kigongona kiri they will be a numerous riu arerwo atiriri ngakuhe we na descendants ciakuha they will be a numerous as the specks of dust on earth. They will extend their territory in all directions and through you and your descendants I will bless all the nation. Remember, I will be with you and protect you wherever you go, and I will bring you back to this land. I will not leave you until I have done all that I have promised. Yes. Then Jacob made a vow to the Lord, if you will be with me and protect me on the journey, tunero guku ni kuo ngahe riu kuri oguo thi uguthi no miririkanage guku no kuo ugacoka. I am making and give me you will be with me and protect me on the journey. I am making and give me food and clothing. And if I return safely to my father's home, then you will be my God. This memorial stone which I have set up will be the place where you are worshipped, and I will give you a tenth of everything you give me. Tondu okira ri ihiga riria komeire ni araihandire as a beacon nigetha ati ni aririkana haha niho aroteire na niho erirwo niho ciana ciake igekate igakorwo ikaheo mugunda ucio uyu riu icio no road map wandathima ni ndikurehagira gicunje gya 10 haha kigongona ni hita nake ni ndarota ndona we ungigeka uguo unjokia haha na niho ndiukaga gukuhoera na gukurehagira kigongona gicunje maruta ma gya 10 ndirehaga riu ri iyo ni road map ya twambe tumenye atiriri history na kuria andu a Ngai maumire toka hari ithe Abraham toka hari Jakubu riu ri tuthie Ezekiel 48 tondu nigetha tumenye riri andu aya na guku tondu gwatuika andu a Ngai marikaraga haria kigongona kia Ngai kiri nigetha tuhote kufafanua tondu hindi iyo kirutia fanuire 48 the division of the land amongst the tribes. Ezekiel 48. The division of the land among the 12 tribes of Jacob. Mugunda uria maragairwo. Ciana cia Jacob cia gairo. Na nikuo kigongona kia Ngai. Na nikuo kigongona kia Ngai kiri. The northern boundary of the land runs eastward from the Mediterranean Sea to the city of Hebron. Ati mugunda ucio ri mwena waguo wa rugongo ri ni ku describe geographically riu ndiki kiria kiganitie naguo mwena waguo wa north ri ni Mediterranean Sea. Mediterranean Sea ri geographically ngwiciria andu ni moi hakuria ri na kuria ni north muno cio wa Egypt Arabia ndi tukuruga hanini ni undu wa kiria no ni twirwo mugunda ucio uragaywo ri mwena waguo wa rugongo niki ni Mediterranean Sea mwena waguo wa rugongo
nigetha hote ku identify ugo wĩkĩanda wa Mediterranean ini rĩu thĩinĩ wa thĩ rĩ nĩwĩnyitĩte thĩinĩ wa thĩ rĩ continent ĩrĩa mwena ũyũ wa rũgongo wĩ Mediterranean Sea rĩ ndoka tũgwetha continent igĩrĩ ĩti Africa Mediterranean Sea nĩyo mwena wa rũgongo mwena wa kĩanda rĩu nĩgetha wĩigwe tũrathiĩ south each tribe is to receive one section of land extending from the north boundary westward kuma north boundary westward to the Mediterranean Sea in the following order from north to south. In the following order from north to south. Okay. Rĩu tũranjĩrĩria harĩa rĩ no north ya mũgũnda ũyũ twĩkĩte atĩa twĩkũrũkĩte na kĩanda rĩu tũranjĩrĩria na rĩrĩ na Dan nĩwe araheo harĩa igũrũ Dan Asha rĩu marathiĩ mabuatanĩte in the following order Dan Asha Naphtali Manasseh Ephraim Reuben Judah twaruti harĩa igũrũ twĩkũrũke na kĩanda toka nginya harĩa Judah rĩu twamba twarũgamĩrio hau tondũ haha hangĩ nĩ kĩ harĩ. The next section of the land is to be set apart for special use. Tũrĩu nĩho ũhoro ũrĩ no twakinyia Judah mariganĩtie na special use, the land with special use. It is to be 12.5 kilometers wide from north to south and the same length from east to west as the section given to the tribes. The temple will be in this section. The temple will be in this section. Na nĩ harĩa Jakubu nake arotire niho kĩgongo na kĩrĩ araika marambata magĩkaga magĩikũrũkaga magĩthiaga matui section ĩno rĩu nĩho yaheo igũrũ rĩa rĩu harĩa rĩ Judah rĩ ĩrĩ rũgongo wa tondũ tumanĩte na kũrĩa rũgongo tumĩte kuma Libya na kuma Tunisia east to west from Mediterranean tũikũrũkĩte rĩu tuoka nginya Judah rĩu twakinya Judah rĩ twerwo rĩu haha hangĩ tũrathiĩ rĩ nĩ ha special use no wanyita. In the center of this section, a special area 12.5 kilometers by 10 kilometers is to be dedicated to the Lord. Dedicated to the Lord. The priests are to have a portion of this holy area from east to west. Their portion is to measure 12.5 kilometers and from north to south 5 kilometers. The temple of the Lord is to be in the middle of this area. Gatagatĩ ka priest in the middle rĩu priest nĩ moka Judah ndũtiake mũtiga harĩ rĩu twoka special area nayo special area rĩ twerwo rĩu naho priest harĩ iria nĩ ciamba kũrutwo 12.5 nĩ ciarutwo kuma from the temple twerwo nginya tree line nĩ ciamba ciarutwo rĩu nĩgetha naho priest rĩu tũkerwo maraikara kũrĩa kĩanda tondũ nĩo mararũgamĩrĩra kĩ kĩgongona gĩkĩ tũikaikũrũke. This whole area is to be for the priests who are descendants of Zadok. For the priests who are descendants of Zadok. Arĩa makunũrire Zadok tu agĩkunũrire Solomon. Nĩ wakunũrire Solomon. Rũĩ-inĩ rũrĩkũ? Rũĩ rwa Nile waikũrũke nginya harĩa rumĩte nĩho Zadok ũrathiĩ gũkunũri. Rũĩ rwa Nile waikũrũke na nginya harĩa source irauma nĩho priest marĩ na nĩho Zadok na nĩho ũrĩa arĩũka gwĩka atĩa gũkraunĩrwo atuĩke mũthamaki. Nĩkĩo rĩu wothe thĩinĩ wa thĩ mokaga hau tondũ nao mararũmĩrĩra kĩ copy paste. Ũrĩa inyuĩ mũrekarĩ na ithuĩ noguo tũgwĩka na tuoe ũthamaki wanyu twathane na bombiro yanyu na ithuĩ nĩyo tũkũhũthĩra nĩguo ũrandegire ũĩ ũrahũthĩrire mbembe na ino ũcio ngũhũthĩra ngũtege nĩtũthiĩ na mbere. They served me faithfully and did not join the rest of the Israelites in doing wrong as the other members of the tribe of Levi did. So they are to have a special area next to the area belonging to the Levites, and it will be the holiest of all. The holiest of all.
The Levites also are to have a special area south of that of the priest. It too is to measure 12.5 kilometers from east to west by 5 kilometers. The area dedicated to the Lord is the best part of the land, and none of it may be sold or exchanged or transferred to anyone else. It is holy and it belongs to the Lord. The Lord. Nilisavi yafu. Edora ningitio kingira uno nginya. Nginya leo githikwa Ngai. Ningiti transfer yo ndati ya mundu. Ndituthiathie na mbere. And it will be a square measuring 2,250 meters in each side. All out the city, on each side, there will be an open space 150 meters across. The land is left after the city has been built. The area immediately to the south of the holy area, 5 kilometers by kilometer east, and is to be used as farmland by the people who live in the city. We know you kuria kungi ni kwero ni farmland. Guku kurarithĩrio ng'ombe. Ni kuria kurarithĩrio ng'ombe na ni kwa maraika. Ku ng'ombe ciraria. Ni. Ku ni gwa kurithĩrio. Ku ni gwa kurithĩrio niguo harerwo. Ti hangai. Ti hamurire ngai. Hamurire ng'ombe civi. Twero to batwaruta iria ri. Tucoke turutire ma priest ri. Guku kungi niki? Ng'ombe na andu maikaragira. Ku gwa kurima na gwika atia. Na andu maikaragira. Ungiika ikuruka riu ni ukuona nginya riu kuria na ku muthamaki gwake kuria kuranjiriria. Tondu riu nuona kuma Equator ri south ri riu nikuo kigongona kiri. Kuma north ri riu nikuo wambata far north nikuo thamaki uri. Na riu nikio raigua andu aya mari na haha marauga ni maroka maraita Juba. Tondu marakire mu kwao. Na Juba ri nio Juda. Ni ndekirite uguo nginya Southern Sudan nikuo kuri Juba randi bado. Tondu riu kwao gwaikũrũkĩte gũgoka nginya ha. Na neho matũrĩte maugĩte kwao gwakinyĩte Isiolo. Na ithuĩ tũtiraigua nĩ maroneka nau kamwe na maraĩta Juba. Nĩ Juba. Tondũ nĩ moĩ. Nĩ moĩ nĩkuo Judarandi tondũ ĩrĩ igũrũ wa kĩrĩma. Rĩu rĩ haha nĩ twamenya kĩ? Ibrahimu. Na nĩ twamenya Jakubu na nitwamenya ciana ciake na kinya kuria iraikara na karugano karia ngwendaga tunyite wega ni karia ga Ibrahimu ni karatorana na gake na Gikuyu nikio kiraikara hau kirima-ini na ciana ciarirwo cikaheagwo ciana ciao cia Jakubu na Ibrahimu riu koguo akta haria ni ho ritwa riracenjio ni Ibrahimu no ni Gikuyu karakta cia Gikuyu nicio ciina ciina mundu ciina Ibrahimu karakta ni ciothe no ritwa rĩrĩa riracenjia karakta cia Jakubu nicio tatiga tuthie na rĩrĩ Jesũ nĩ ahutĩtie ũhoro wa Ibrahimu hanini. John 17 Jesus prayed for his disciples. After James finished saying this, he looked up to heaven and said, Father, the hour has come, give glory to your Son, that the Son may give glory, for you gave me, you gave me authority over all humanity, so that he might give eternal life to all those who give him. Aheana eternal life. And eternal life means knowing you, the only true God, and knowing Jesus Christ, whom you, that is eternal life. Kumenya Ngai na kumenya Jesu. Kumenya Jesu. That is eternal life. Riu ri we wamenya Ngai ri na wamenya mwana wake ri ni weka atia? Ni wena eternal life. Nduri hindi ukauma wega tene nduri hindi ukauma tene wa tene. He ngwenda tuhutie haha Jesu akiaria horo wa Ibrahimu. John 8 Jesu nĩ arĩtie ũhoro wa Ibrahimu John 8 Nyanjĩri 35 akamwĩra a slave does not belong to a family permanently but a son belong there forever permanently. Ngombo ndĩrĩ yaikara ũkombo-inĩ tene na tene. No mwana atũraga kũ tene na tene. Tondũ ũtarĩ wa ũkombo rĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkagayo
no muthenya umwe ni ugakinya ni na niguo wakinyire makirutwo Egypt tondu mari ukombo-ini no tondu matiare mature ukombo-ini ri nikio marutirwo tondu matingikuira kuu ukombo-ini tondu mutiakua if the Son sets you free then you will be really free. I know you are Abraham's descendants. Riu ni Jesu arera aya I know you are Abraham's descendants yet you are trying to kill me. Tondu kirira kiria aramahe ni kia Ibrahimu na nioi aya ni Ibrahimu no marenda kumwika atia kumuraga tuina mbere because you will not accept my teachings tondu matiretekia riu no tore umuthi atiriri no turikia I talk about what my father has shown me but you do what your father has told you. Ni ndoka kumwira uria Ngai baba nyonete no na inyuire mureka uria amwirite na images ciake to murenda gubuata the beast and its image riu nicio murathikiriria no ni ndiramwira uria baba anjirire ndimwire I talk what my father shown me but you do what your father has told you. They answered him, our father is Abraham. If you really were Abraham's children, Jesus replied, you would do the same things that he did. Agiko muraita ciana cia Ibrahimu ri mugikaga uria Ibrahimu ekire ugu nugu ingira korire na inyuĩ mugika na ona ndingirokire tondu ni uria ndiroka ndiramwira o uhoro wa Ibrahimu riu no ta Gikuyu tungicoka Gikuyu-ini hanini ndungita Mugikuyu na ndureka uria Gikuyu kireka ndungita Mugikuyu na ndurarumirira ma Gikuyu ndurarumirira riu nikirira kiu ngwendaga tuhutie nigetha tugerie kunyitithania Ugikuyu na Biblia iriku tondu uyu uria Ibrahimu arerwo eke ri niguo meritwo mekage nake Jesu ni okamwira atiriri agiko muraitania na Ibrahimu ri na inyuĩ mũngĩreka ũrĩa Ibrahimu ekaga eke tuthi na mbere hanini hau if you really were Abraham's children, Jesus replied, you would do the same things that he did. All I have ever done is to tell you the truth I heard from God, yet you are trying to kill me. Abraham did not do like this. You are doing what your father did. God himself is the only father we have. They answered, and we are the true children. Jesus said to them, if God really were your father, you would love him because I came from God and now I am here. I did not come on my own authority, but he sent me. Why do you not understand what I say? It is because you cannot bear to listen to my message. You are the children of your father, the devil. Aramia tondu mutirajigua ri na ni uria undumite ri na mutiramuigua ri inyu mukiria ngoma ini uria beast tondu ucio niwe murenda kuigua na niwe murenda gwathike tondu ni ndiroka kumwira uria Ibrahimu eri tweke na ikirikaniro gia Ibrahimu na Ngai na noguo ndiroka kumwe na mureita Ibrahimu na murenda kuhura kuguru kamera atiriri inyuĩ muri ciana ciao cia ngoma tondu murenda gwika uria ngoma endaga gwika riu maundu macio tuhutie riri tuhutie uhoro wa handu wa gweteirie uhoro wa uhuru kwaga gwika uria erirwo uhuru ri ari ithanduku replica ni areherwo na igongona riu 20 ari second term second 2017 ne hau na nirio bara icio irathondekwo cia guthie haria kwambata hau kirima na akireherwo ri igongona riri riekeirwo State House ri ku receive the afatia be receive reha yani ni kia receive the replica of the ark and the Bible itself. The Bible which holds the culture of ciana cia Ibrahimu. It was not a religion, it was the culture. Meikarire na unduire wa ciana cia Ibrahimu toria marekanire nao na Ngai. Koguo Ibrahimu ti kanitha
ti religion ya athondekaga na ibuku ririku riari ria kumaguide miikarire-ini yao tondu niguo wendi wa Ngai riu nikio riri aki-ini ino tondu ona the ark is not important is what inside the ark which was the documented culture na history ya ciana ciao cia Ibrahim na nio maretwo Aisiraeli riu ri ni warehire riu mire Israeli na ungithikiriria video ri marutirwo mathanduku maingi o magatwarwo each and every continent I do not think it's 7 which mari mugwanja each and every continent ni ayu no riria the main nine ne hari ya mara ni ririko to ni rio rioka ku represent the original ark na riroka kuonania kuria ciana cia Ngai iri na kuria gikaro kia Ngai kiri riu nikio arehagirwo physical represent undu spiritual nigetha mundu wothe uri thiini wa thi ri ni akumenya uhoro uriku uhoro uri kuria Kenya na nikio aneyo arugamirire ruriri rwa Juda to ni mumbui na ni muthamaki na nikio ndagwita mumbui umenye ndagwita muthamaki na riu ri aneyo ithanduku riri ni augire ni ordain Kenya and Africa to God ni dedicate Kenya and Africa to God through the ark na ibuku ririko riria ni ona ibuku ni aneirwo ni mokirie na ibuku na makimune to ne rikuite riri o culture uria Ngai arenda andu maikare guku riu nake aneyo ni ordain riu arerwo a command Kenya na Africa to follow the book the culture tondu riu niwe hindi ari giti-ini kiu ni ri undu ucio wari wikiki na ari nao ni maramenya spiritually ni maramenya atiriri Ngai nake ni aramaririe twarai githanduku riri na akimera ri akinya ku inyuĩ wira wanyu ni rikinye kundu ucio ngi mundigire riu nake ri uria ari eke ri ndikwahingichikire ti gwekire tondu riu andu aria mari amukiire ri tio aria Ibrahim tondu Ibrahim hari Ngai ni ahayanite andu aria mari maneo ri ni amathiurukiirie kirima no akimanenga rioirwo ni andu akathuri andu aya angi nio mothe father mujaruo ione no igwa riu yathie iria handu hari korwo ririku ri Mount Kenya kwi muhiriga uria wino maki wa Ngai riu ri riu hatiri shortcut tondu no nginya gwikike uria Ngai endaga na Ngai nake hari njira nyingi cia gwika tondu riri riu nawe ni woka ku wabere ndaita mai ni waita mai ni wamba wathahia magongona mao uguo kira twekaga literally ni guthahia magongona mao kumanina ni kumaharagania ni twaitire mai magongona mothe guku ni mai uhoro ucio ni wathirire ugicoka ukimakora ku ndiamakora kwa kuria na hindi iyo ri kuugo ko no wamenyire ri muthenya ucio wekaga igongona riu ri America kwahurirwo na lightning 70,000 lightning strike California 70,000 the same minute darutaga igongona riu niguo kwahuririe ngongona kuria nduriga twekere mari geitu geita uke marurume na ngwa ikanyiria tukete kuhoya ri mbura eno nawe geitika riu nona undu wothe wikagwo ri physically ri ni hari undu uri representaga spiritually na noho uroka kubatithio ukarindwo physically mai-ini ukauma no ura represent undu spiritual riu nawe uguo urathiururuka na mai guku giitaga magongona-ini mao maundu-ini mao kuria guothe uthamaki wao uri wachoka ukamakora ku kigongona-ini kiao na kuria geka ati ndaita uke ndaita iria ndaita mai riu watangathaga judgment thiini wa thi uguo hau ndekaga ni judgment arafu kuma ku immediately kuragia na revolt Europe ngima demonstration ici cirokirire ona Nepal hari umwe ndiraigua ararutirwo arahuragire iboko rũĩ thĩinĩ ni andu aya nao tondu nao aya nio nao thigari ciao niguo ciethie mari njoera igire
aya Jay-Z Gen Z nio mararuta wĩra ũrĩkũ icio thigari cia Ngai icio nĩcio thigari cia Ngai na rĩu wĩra wacio nĩ ũcio tondũ nacio rĩ ciarĩ ciũke ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa purpose rĩu niĩ wĩra wakwa nĩ kũmarutĩra magongona we nĩ weka nĩ activate nĩ ta switch weka atĩa ũndũ wakia thitima ĩgakana tondũ ndionire France makĩũraga nginya matiri ciana kĩ ndionire Belgium kũrĩ guothe ĩrarĩ anti ma demonstratorga kuga foreigners matikũingatwo thirikari ĩrenda andũ maingatwo ici nĩ brother citũ gũtirĩ kũndũ cirathiĩ tondũ rĩu rĩrĩ nĩ ũthamaki ũrĩa ũrani wa Babyloni nĩguo ũrathiĩ gũita kĩrĩa harĩa ũkĩ na gũthiĩ mũnara-inĩ ũyũ rĩ nĩ kũmaanisha ũthamaki wa Babyloni nĩ ũragũire ini akĩrĩ guo igongona rĩu rĩarĩ rĩũke harĩ mũndũ warĩ ũke thĩinĩ wa thĩ eke igongona rĩu nigetha rĩ activate uguo magongona maya twĩkaga rĩ nĩ marĩ marongorerie na nĩ harĩ mũndũ specifically warĩ ũke ini agoka agakorwo kuo thĩinĩ wa thĩ na Ngai nĩ akamwa weekend amũhe roho ũcio wake nigetha ahote nake kũruta wĩra ũrĩkũ we ũkĩruta ndũramenya nĩ atĩa ũre rĩu andũ mararigwo nĩ mũgũrũki arathiũrũrũka wetereire ya bingo okay ndiye hareni rĩ tondũ nao nĩ marauga Habinga nĩ aroka mweri wa gaigana wa gatandatũ nĩguo maugaga na hau nĩguo maugaga na hau nawe rĩ nĩ woka nao mweri wa gatandatũ ũcio rĩ nawe nĩ ũraita kĩ maĩ na twathoma nĩ kĩgũreka nĩ judgment ĩreki koguo gũtirĩ mũndũ ũrĩte no nĩ kũmenya mataramũmenya nĩ kũmenya mataramũmenya nĩ aramenya nĩ aroka no ndaramenya aroka gwĩka na aroka atĩa aroka gwĩka atĩa ndaroka rĩu na nĩ atĩa tondũ ũndũ ũrĩa warĩ umamenyithie nĩ we ũyũ rĩ nĩ aktire aroka gwĩka Jesũ amenyekanire nĩwe nĩkĩ na aktire okire gwĩka ĩni nĩ kwĩrĩtwo nĩ ago thank you nĩerĩtwo nĩ agoka no menye ona Jona ũyũ nĩ aterigagwo no ũyũ kweli rĩu hĩndĩ ĩyo na nĩ cousin yake ndĩ cousin yake no ndarenda tarĩ we rĩu the act nĩ ĩtũmaga mũndũ amenyekane mũndũ ũcio nĩwe na ũndũ nĩ ahingia ũndũ ũrĩa ũcio ũgũragĩrio andũ ogĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio arĩa marĩ thĩinĩ waguo nĩo mamenyaga atĩrĩ mũndũ ũrĩa nĩwe mũndũ ũrĩa ta ũgĩa njata hatirĩ ũgĩa njata mamenyire nĩ gwaciarwo na makĩharĩria rĩu rĩ nĩ tũgathiĩ kĩrĩma nĩguo mweri 19 nĩguo na tũrathiĩ kũhuha coro ũrĩa Uhuru arĩ ahuhe rĩ Ngai nĩ anjĩrire rĩu thiĩ ũkahuhe thiĩ ũtangathe tondũ arĩ ahuhe erĩ thĩinĩ wa thĩ ng'ima atĩrĩrĩ gũkũ nĩkuo ithandũkũ nĩrĩo rĩrĩ na gũkũ nĩkuo Zion na ibuku nĩrĩo rĩrĩ na ithuothe rĩu tũrarũmĩrĩra kĩ ibuku rĩrĩ rĩa wathani na arĩ atangathe arĩ mũthamaki no nĩ gwagĩkĩkire ũrĩa gwekĩkire no ũndũ wa Ngai naguo wĩkaga atĩ rĩu tũrathiĩ gũtangatha kũu tũrĩ kĩ rĩu rĩ once woya mathaga ma mũndũ na waruta wĩra na mũrĩ watuĩka mũthamaki ĩni tondũ wĩra ũrĩa arutaga rĩ nĩ ndarutire Ngai nĩ agĩkomagĩra hau aca no nginya arahũre mũndũ rĩu agĩũka kũruta wĩra ũcio rĩ no nĩ mũthamaki na nginya gĩkũyũ-inĩ thaa ici nĩ kwĩna thamaki harĩ ũngĩ wĩtagwo Ng'era etagwo mũthamaki wa Agĩkũyũ rĩu koguo rĩtwa rĩu mũthamaki rĩ harĩ ũthamaki wa gũkũ thĩ nĩ ũkĩũĩ ene yaguo na harĩ ũthamaki wa Ngai nao nĩ ũrĩ andũ wa Ngai rĩu ithuĩ tũtirĩ na thigari tũtirĩ na ministries tũtirĩ na state house itũ harĩa kĩrĩnja kũu nĩkuo state house itũ tondũ nĩkuo hinya uma wa gwatha kĩ wagatha thĩ ng'ima o maratwathaga na state house ino yao na kũrĩa rĩu nĩguo tũgwathana gũkũ thĩ ng'ima na tũ control economy tũ control maũndũ mothe ciothe cia thĩ cigũtuĩka controlled from Kenya mũndũ ũrathiĩ tuĩka pila ya ũthamaki wa Ngai mũndũ ũtaratwarana na ũthamaki ũcio nĩ kũninwo heni
na ngwa na marurume miaki ithingi na maĩ muihuro thank you umuthi ngwiciria ndinanyita riu ndathiĩ kũrĩa kũruta igongona kĩongo kĩrĩ igũrũ biũ riu mũndũ ũrĩ na ũndũ ũngĩ etereire rĩ undu ucio ni wekikire mundu ungi ngikokore ndungetereire muthako ni muriku undu ucio ni wekikire riu ni meterere ki meterere maciaro mundu ucio no undu ucio ni riu maciaro maria mari hore na wira uria mutigaru ri ni kumera uhoro wiha na no nginya muikare atia na aria ni guthira marathi koguo mundu uri haria ri herere ni turiuka muthenya ungi hari ciana ici cia Ibrahim ni ciero ni igathie ki iherithio miaka magana gitumi ni turithoma na hari haro eno ya thi nayo gitumi kiayo nayo ni kiandikitwo tondu macio ni maundu mari mekanirie hamwe na wambe o activate twaita mai to activate ni kogona ya Stonehenge na mai mari maitwo riri miaka magana mana ya thira ya andu ya kuherithio na kiria kiratuma maherithio ri iri Ezekiel 20 uguthoma hau ni turithoma na turimithire tuma kirima turiuka na gitumi nakio kia haro eno ya ini ya thadi wa undu tunayokaga tondu riri tu ni moya ciana cia Ngai maciherithia macinyagia thiini wa thi macihoithia mihianano riu judgment ni roka ni yokire riu no tigetie umwe mai magikirari mai ma thaturi mai ma mumwe mai ma ngurari mai ma kugwothe maumite kirima-ini tempo-ini ndiki kirathana ni uthamaki wa tempo kuria marauma na ndikio mai maya maitwo marehithia judgment thank you kitutigire hapo mwirori na muthikiriria ni thank you jigweri matu ndikweri maguru yetagwo Apostle Ndura wa Rwingi nake muthuri uyu etagwo Munjiru Kariuki Bariagura muthuri uyu nena kirira kiingi kirikiru na kirira giake giothe kibicitwo thiini wa Bible ni mutauri wa kuhota kumenya maundu macio maingi nie ndimoi maundu maria maingi njikite nu uroka kunjira niki wekaga hingo yo wekirio uri niki kiahianikire riria wathirio uri muthenya fulani ri mundu uri andu makoroga mageterera ri hingo niguo mundu ucio kire na kitekova na kija kuruta wira uguo maundu maria mothe uraigwa tukirwo ni gugoka ni gukahiana already ni kuhianikite no kurahianikire nginya ona ithu tutinamenya ni kurahianikire no ni kuri mutauri tondu ni mugi wa njata na ni mugi wa kirira nake ni aguririo ni Ngai akiro hau hakanira kina hau hekuona ucio niwe weka undu ucio na kigongona giki giaku giki kiri haha ni gwenda andu marore na umekirire mbica ya Vatican haha giki kina round director ni ugwikira mbica ya handu haha ino mbica ino guo acoke we ya Vatican ucoke woye Vatican na ni tugucoka tuoye kirima gia Kirinyaga hari iguru uria hahia nigetha wone tondu tigekiaga similarity drone nigetha wone similarity ya Vatican Hague na Mount Kenya ucoke tuone pillars ici cia Hague cia na nicio cia Vatican na nicio cia Mount ino ya mundurume ri haha ri ndio ri Vatican haria gatagati iga giki kia mundu ndigindo iri haha iga kia Vatican iri haria gata alafu riri ndete kwenda gukwira nake Pope Leo arakire arambata kirima iguru activate arathie aratuika Pope ari bishop aikarire thikũ 21 gũkũ nigetha thiĩ agathurwo Pope ri aikarire thikũ 21 gũkũ kĩrĩma-inĩ nigetha onganie hinya athi kũrĩa no yonekire nawe ũramũrũmĩrĩra magĩcoka makĩhoria John Njue tondũ korwo John Njue nĩ athire kũrĩa
thitima ciamba ciahorio erire nĩ agũrũka tondũ nĩwe abatie nĩwe wabatie tondũ nĩwe gĩna kĩgongona kĩrĩa genuine mokire makĩamba makĩmũhoria magĩthiĩ makĩiya magĩthiĩ nakĩo nathĩria athurĩtwo nawe ũrakĩgĩra ũragĩcoka John Njue nĩ ekũhona na nĩ tũkũmũcerera ũcio nĩ ũngĩratũge nĩ waiguaga nĩ mauga nĩ gũroka Black Pop athire kũ orĩire kũ tondũ rĩu aciarĩtwo ũndũ-inĩ ũcio tondũ ũyũ John Njue rĩ nĩ amwe arĩa maikaragia kĩgongona arĩa nao nĩ mona nĩ kĩao gĩkũhagũka oya oka ateng'era gũkũ na aikarire thikũ 21 mũgwanja maita matatũ 7 athikũ rĩarĩ meragwo mandĩke mũndũ agakora arandĩka rĩtwa rĩake rũthiri rĩa ethayo namba yakwa ya thimũ nĩwe ĩrona mũgĩthiĩ hau thĩ nĩ namba 0722239555 na 0112935035 na alafu kwĩna namba ĩngĩ 0742290000 namba icio ciothe rĩ ũngĩhũra nĩ ũkwamũkĩrwo na nĩ tũgũkwamũkĩra nĩ kwenda tũkanyitanĩra nawe na tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ kĩrĩma ona ti rĩmwe tũrathiĩ nĩ tũgũcoka twambate nginya Gacumbĩrĩ igũrũ harĩa igũrũ tondũ harĩ igongona rĩngĩ tũgathiĩ kũruta hau nĩgetha tempo ĩyo ĩtuĩke activated yanjie kũruta wĩra nĩ amu nĩ tũramomorire kũrĩa Hague nĩ tũramomorire Vatican nĩ tũramomorire kũndũ gwĩtwo Spain na nĩ tũramomorire kũndũ gwĩtwo Malta na kĩrĩa kĩgongona kĩngĩ tondũ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo gates ciĩtagwo star gates kwĩ gate 12 thĩinĩ wa thĩ iria ciathaga gate ici 12 ĩmwe nĩwe yo ũrona kũndũ gwĩtwo the Stonehenge kuma Stonehenge harĩ gate ĩngĩ France na harĩ gate ĩngĩ Mount Kenya nĩyo ĩtagwo Nibru nĩ Mũgĩkũyũ ĩgacoka kwĩ gate Brazil kwĩ gate Malta kwĩ gate Moscow kũrĩa ndathiĩte mbere kwĩ gate South Africa icio ciothe nĩ gate 12 iria ciathaga na citũmĩkaga nĩ andũ arĩa mahotire gũtũiya maiyo na nicio citumikaga kwatha na kupropel na gũcenjia systems cia thĩ so gate icio ciothe nicio ndĩrathiĩ thiĩte gate 6 ndigetie gate 6 no before that tondũ gate iria ndahetwo nyambe nginye nĩ gate 6 nĩgetha mũthamaki ambĩrĩrie wĩra na anjie kũruta wĩra na ũthamaki wambĩrĩrie wĩra na wanjie kwĩruta na wanjie gũthiĩ na mbere nĩgetha ici ingĩ nĩ walkover no gũthiĩ kũhĩtũkĩra tũkĩhoragia tũnyitĩra tũgĩakagia matawa marĩa genuine ndagũrire ibuku rĩrĩ as point of contact kendi mũbundithie point of contact kĩndũ kĩa bata mũno nĩgetha ũkahota kwĩnyitithania na kĩgongona kĩu nĩ ndĩrakuire tĩri nĩguo ũyũ nĩ mũrawona haha nĩ ndĩrakuire nginya mĩcumaa ĩrĩa makagia kũu nĩ ngamĩakia Kĩrĩnyaga tucoke twakie mĩcumaa ya gwitũ tũhorie twakie yo tucoke tũhorie yo twakie ya gwitũ yani mĩcumaa ĩno rĩ twakie mwaki tondũ mokire magĩtahia mwaki twakie mwaki witũ haleluya wendo ũyũ maũndũ ũrĩa mathiaga na mbere tindo hau tatirĩrithia hau wauga Nibro nĩwe Kĩbirũ na ibuku-inĩ rĩa Genesis rĩ nĩyo Hebrew na nĩyo ĩtagwo gate ĩrĩa nene na main ĩrĩa Ngai ahũthagĩra cooperate nĩ Mount Kenya thai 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 thai